Rĩrĩ thirikari ĩkĩrĩire ndeto ĩgiĩ wongerereku wa mĩtino barabara-inĩ, noguo ĩhĩrĩire mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, ya ica ikuhĩ gĩtiga andũ 10 makuĩte mwena wa Mai Mahiũ na Makueni. Ũtukũ wa Jumamothi andũ erĩ nĩ makuĩte mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũkuruhanĩtie bathi ya ena coach namba KDE 279Q ĩrĩa ĩgũkuĩte andũ 50 kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ngari cia ũkui cia ena coach Richard Mugire. Kũringana na riboti ĩno, bathi ĩno ĩragũthirwo na thutha nĩ turera ĩrĩa ĩgũtete mwerekera na gũcũngĩrĩria bathi ĩno kũgaragara hakuhĩ na thingo cia escarpment. Amwe arĩa maguraririo nĩ marigitĩtwo na makaheo rũtha rwa kũinũka. Andũ angĩ ana arĩa nĩ a nyũmba ĩmwe nĩ makuĩte mũtino-inĩ o wa barabara mwena wa Kisayani kaunti-inĩ ya Makueni barabara-inĩ ya Kibwezi Kitui thutha wa ngari ĩno kwaga mwerekera na kũgaragara o rĩrĩ maraumĩte igongona-inĩ rĩa rũracio, na ũmwe wao arĩa makuĩte nĩ mũirĩtu ũrerĩgĩrĩire gwĩka ũhiki wake tarĩki 16 mweri ũyũ, bamĩrĩ ikiuga ĩcenjetie mĩcemanio na ngurubu cia ũhiki na gũtuĩka cia mathiko. Kwangu imekuwa ni pigo kubwa. Tulikuwa tunampangia harusi yake renew the wedding on Saturday 16th. And instead of that, now we are going to prepare and now check for burial. Hata tutaanza sasa immediately. Tulikuwa hata na groups za WhatsApp sasa zimekuwa converted, sasa imekuwa sent off badala ya harusi. Lakini leo asubuhi tulipata hiyo report kwamba walipata accident, na katika hiyo accident tukampoteza sister in law Jacqueline na msichana wake anaitwa Queen na the mother-in-law na mmoja wa relative wao. Angĩ makwĩrĩre mĩtino-inĩ ĩngĩ ngũrani mwena wa Muka o kaunti-inĩ ya Makueni, barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Mombatha, na mĩĩrĩ yao ĩigĩtwo nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ ya Kibwezi. Mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩhanĩkĩte kuma tarĩki 1 nginya tarĩki 10 mweri ũyũ ĩtigĩte andũ matanyihĩire 130 makuĩte mĩena ĩtiganĩte guothe bũrũri-inĩ, hatarĩ abithaa wa thirikari gwĩtĩka mbu ya bamĩrĩ iria irathiĩ na mbere na gũcakaya. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.